Kenana 8 years. Miaka mugwanja na nuthu. Kuma dauma kuria ndandikitwo. Na ni uri na history ugo ya fegi. Nikuo ku. Nikuo ku ndaruta na wira. Kugo ina experience daya. Ndena experience ya fegi, ndena experience ya biashara ingi. Kugo maundu ma twari rimwe ni rathi ugo kamanyita ukamenya how tugukorwo tuhana o ni ndiramenya wega biu. Ni uramenya uria gwikaire niguo. Na gwenda twanjiririe riri kaingi ni twaragio horo wa gukigithia, you know, investing, yes. But hihi from experience ina nini ni andu ingi mahota kuigithia na kindu gitwo kuigithia kwina returns cina macokio manene kana profit nene. Bururi wa Kenya na gikiro kia Africa no ikugukoragwo na return iria nene thi ngima. Okay. Ndarari bururi wa China ta ciumia igiri thiru. Kuria moka kuigithia guku, moka kugira indo guku, magacithondekera kuria, cigacokio ku. Tondu guku no guko na return njega. Ona fegi. Yes, guku niko kwi return njega. Mafegi maria manene, athungu, andu acio othe, maihuire Congo, maihuire Kenya. Taru gwire industry ya Wuigithia wa migunda na miako. Tukuna ta uihuritwo, no reke gwire. China maihurite haha Kileleshwa. Na Lavington. Na marathondeka mbeca nyingi. Ni tondu ni turi bururi ni ugukura turakura. Tutire turakinya haria gathiru mundu wa gukura. Tutire turakinya peak. No ukura turakura. Koguo return citu Kenya, return citu Africa no njega. Kiria tutari ni githomo kia Wuigithia. Ithuĩ turi andu airu na a Kenya. Okay. Ithomo cia Wuigithia ni ciagite kahinda kanene muno. Na kahinda gaka university nyingi ni cira realize anga turabatara aigithia muno. Tondu ndatuika ndagitariri. Ni thomere engineering. Okay. Engineering ya thitima. Electrical engineering. No riu ri ona ndatuika mundu wa electrical engineering. Ndenda electrical engineer we kuigithia. Okay. An investor electrical engineer. Oguo noguo tungikuria bururi uyu. Niguo. Haya, na ndakena tondu ni wagweta andu kuma maburi ma nanja kingi uiga ni tunaga cini. In fact on how kunduta Kiambu County ni mokite na makoya. Mono. Mawe icunji na makabatia ni mena mbeca. Kiuria ni riri nigetha wigithie kindu gigukurehera high returns. No ginya of course risk ni high. Na oho no ginya ukorwo na mbeca nyingi. Niguo. Mbeca ici andu mena mbeca guku ri ni njui kwina no ni gicunji kiigana atia hihi ke economy itu ki andu mena mbeca. Yes, icio cia kuigithia riu ta kwambatia flats icio nene oguo ri tondu high risk high returns. Apparently gicunji kia Kenya re mena mbeca ni 2 to 3%. Are you serious? Gicunji kia 2 na 3 hari igana. Okay, acio ne ogiuga mena mbeca. Acio ne ogiuga metagwo acio ne mena mbeca. Okay, metagwo the high net worth people. High net worth people. Mundu wikiritie hau. Na high net worth people kuringana na mathabu ma Central Bank. Mauga ni mundu ina milioni 500 kwambata. That's a high net worth person. Ni hari gicunji kingi. Mundu wa milioni ahorere. Mundu wa milioni igana tika maundu maingi. Ni hari gicunji kingi kia 15% kia andu aria marakura narua. Na andu acio nio manyitiriire economy ya Kenya. Kuo na aria meikuria. Aria ni makinyire na ni mahotaga gwika maundu maingi ma kuhitha magoti mao. Mumana mundu wa magoti ndikwenda kwari uhoro wa magoti. No ni hari gicunji kiangi kia andu aria metagwo upper middle class. Upper middle class. Andu aria marakura, andu acio marenda gwaka andu acio tigaru wa Lavington na nyumba ta icio. Ni hari aria marenda gwaka Runda. Acio tia tongu. Acio ni aria upper middle class. Okay? Between Runda area turia turakura. Metagwo wannabes. Okay? Wow. Anenda gutwara ikari kinene oneke. Aria me haria matitwaraga ngari nene by the way. Acia. Aria makinyire makona pick up.
Are you serious? No we kuona mundu agura Range Rover njeru ucio ni wannabe no aranginyana kuringana na uria na classification ya Central Bank. Okay. Aha. No kuti kungirutaga wira gwenda kwaria uhoro wa Wuigithia ati kuri ona mieke miingi muno ya Wuigithia kahinda gaka bururi uyu na especially umuthi niguo uhoro wa finance bill ugukorwo kiariririo uhoro uria uri wama ni ati andu aingi muno ona mathiui marakarite niki matire na facts kia kiria kimarakarite okay no nigwenda kuga atiriri gaka ni ga season gaitu ni ithuĩ twi haha ni ithuĩ twi kuo ni ithuĩ twi irima ni ithuĩ turakua kahinda karia urathomaga non-sizi miaka ta 6 kana 10 mithiru okay waiguaga mamu wanyu akiuga mutu wina goro karigwo mami aroiga atia riu niwe wi irima riu no uraigua ruo ruu na riu ri tutikaregane muno tondu ni ithuĩ twi irima na no ithuĩ tungihota kwiruta irima riri atongoria ni makire na itemi nene muno no bururi na economy ta Nigeria okay tondu ungithi Nigeria ri ni ndathomire ku cukuru etagwo University of Lagos ukoraga ati shiringi ya Kenya ni maita matano njega gukira ya Nigeria. Really? Okay. Gukira naira. Yes. Ghana niyo tutwaranaga. Ghana niyo turatwaranaga. Sedi. No ukona ati shiringi 5 cia Nigeria niwe imwe ya Kenya. Ya guku, okay. Na mena maguta maingi muno. And also onao ni aingĩ ni andu milioni 200 na niguo bururi uria wi maguta maingi muno Africa. Okay? Niki why ni tondu wa mbeu njithi niyo ingienda ku address umuthi bururi unyitirirwo ni mbeu njithi okay bururi unyitirirwo ni tondu twi versatile ni tucenjagia narua muno kahinda gaka ri wonjoria muingi andu aingi Kenya mandikitwo ni internet okay ndraragia na mwanake umwe ndaumaga mucii endagia sofa sets na thimu yake na ni athorekaga 100 o wiki andu acio ni manyitirire bururi na gwiciria acio nio tungiaririria okay acio nio tungiaririria acio nio marariha magoti acio nio matunyitirire okay aya number 2 mundu mwe wa Kenya uri urihagwo shiringi 50,000 na 100,000 akoragwo anyitirire andu angi 7 aria arariha nima maituguo kazi yaku mwiritu wa wira na mwiritu wa wira ni arikana ni atoma kwa mucie na no wandikite mundu ungi koguo nikio mbeu njithe na nikio metagwo middle class na thirikari yo yothe ingiuka ona riria Obama endaga gite oigaga ati wira wake munene uria gwika ri ni kunenanenehia middle class inginenaneneha bururi-ini kwagira wagiraga na niguo Gibaki ekire anenehirie middle class anenehirie andu aria mara 50,000 nginya 100,000 tondu ni mekota kunyitirira andu aingi our dependency ratio is 8 to 2 out of 2 people are depended by 8 people koguo andu eri mategemeirwo ni andu 8 that's our dependency ratio okay ati ni kuri mama wanyu ni kuri na ni ithu twirirwo harambe kanitha no ni ithu twirima ona kanitha no ithu tunyitiriire aria me hau koguo acio mangiingiha na acio ni onjoria na acio ni mabatie kuheo mieke na acio ni mabatie kunyihanyihirio magoti na acio ni mabatie na nikio in fact thirikari iria iriho iroigire tutikuhutia creatives okay tutikuhutia creatives wiroyo mabe marutage wira reke mabe mathondekage mbeca tondu athondeka igana wiainukaga na 40 na matikoragwo na thina kuhuthira anyway no nginya mahuthire anyway tondu no nginya ni mategemeirwo no nginya mahuthire ungirora haria middle class yathii okay kone guku Nairobi miakera riho harari handu hetagwo Membli or something Membli ugakora
irabu nyingĩ nĩ ciateng'era hau, makanitha maingĩ nĩ mateng'era hau, nĩ tondũ andũ aya marategemerwo nĩ andũ aingĩ mũno. Okay, wathiĩ Naikuru andũ etagwo Naka, andũ etagwo Milimani, it's the same, wathiĩ Eldoret na nĩ kila handũ bũrũri-inĩ. Haya, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo biacara-inĩ mũno makĩria nĩ ũdevelopaga kũndũ nĩ mwambatĩria manyũmba na maũndũ mau mothe. Tuge in the last maybe miaka ĩrĩ mĩhĩtũku tondũ ũndũ ũyũ tũrarĩria by the way ũkuruhanĩtie na covid na ithurano na kĩna maũndũ mau mothe nĩgetha twĩkore haha na mbara cia Ukraine na mbara ciothe rĩu maũndũ mothe mahatukanio rĩ tũgekora nĩkĩo anga tũrĩ arakaru tondũ Akenya nĩ arakaru mũno. by the Kenya za tithako we are very frustrated but we don't know why we are frustrated. Andũ aingĩ no tũhote gũthathaũra rĩu warora maũndũ mau mothe no tũhote gũthathaũra no tũhote gũthathaũra middle class no middle class nĩ mahotete gũkorwo tondũ o mũndũ athũkũmaga ta rĩu niĩ njũkaga ngathũkũma nĩgetha ndĩna maitũ ndegemeire gwakwa no ndĩrebanga twĩbange na mũthuri wakwa tũkoya nyũmba handũ rĩti yao ya gũkorwo hihi makĩgĩa na mĩciĩ na magĩkorwo hihi makĩigithia hakinya nĩ kĩndũ permanent ikoretwo ihana tũrorete ha tondũ one thing njũĩ middle class tũrĩ agiginyani nĩguo ona thaa icio no twĩkare tũgũtindĩkwo no tũkwĩgariũra no tũkwĩgariũra no tũkwĩgariũra tũrĩegariũri kĩu nĩ kĩu megariũrĩte na njĩra ihana atĩa na tũtindĩkĩtwo na njĩra ihana atĩa middle class nĩ ndindĩke na njĩra njũru mũno tondũ ona ũgũri wa manyũmba na ũgũri wa mĩgũnda ũgũri wa indo iria ciĩtagwo capital investment. Capital investment nĩ nyũmba, ngari, mũgũnda, kaũndũ gegũbatara mirioni kwambata nĩ ũthiĩte thĩ no tũregariũra no nĩ ũthiĩte thĩ. Okay, andũ magatuĩka nĩ gũ mara survive. Ira tũrarĩ na ndereti handũ tũkaiga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ tũrĩ na mũrata wakwa na arenda kwambatia 2 bedrooms no aranjĩraga iria aerega kwambatia ta mĩaka 3 mĩthiru. Okay, occupancy nĩ ta 60%. Ti ciothe njihũre, ti ciothe no wathiĩ mũndũ waka bedsitter ciraihũrwo ihenya. Okay, tondũ andũ nĩ gũ mara survive. Okay, ririkana no ũrenda gũtwara kana gaku cukuru njega, ririkana no ũrenda gũgĩkĩra gakuo kega, maũndũ ta macio koguo rĩ middle class ya Kenya nĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ thirikari ndĩramahe incentives cia kũmateithia megariũre. River Road na Gĩkomba na Kamũkũnji nĩkuo boiling point ya biacara. Ũcenjania wa mbeca wĩ igũrũ na Isli, but that's a whole game. I mean hau nĩ tũrĩarĩrĩria rĩngĩ tene nduka ĩragũragwo kũgũrwo tu ĩtagwo Goodwill cia nduka mirioni 8. Okay, River Road ũmũthĩ nĩ nyingĩ mũno itarĩ andũ na cirendio mirioni 1 na nginya gũtirĩ na mũndũ racio ona cithiĩte nginya milioni ĩni. Okay, hau hagakwĩra atĩrĩrĩ Wuigithia nĩ ũthiĩte thĩ na nĩ factors nyingĩ mũno citumĩte tũkinye hau. Haya, na nĩ wagweta andũ metagwo creative kana twĩna digital economy. Nĩ economy no njugire on its own ona kuna thoko ya mũndũ aingĩraga thoko akagũra rĩ thikũ ici no ingĩra ona nyone njwe mũthiĩte mũno digital. We are a digital economy. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ future ya hihi ya mũndũ ũrĩa ũtekwa adapt na economy nĩ tondũ ningĩ tũtingĩthiĩ digital completely no tũrĩ na ithuĩ twendaga kũhutia kwenda kana sati ĩno ĩhana atĩa hau naho hatari atĩa hakinya nĩ kũmanji maũndũ ma tradition na rĩu digital thaa ici. The current na the future nĩ digital na mũndũ ũrĩa ũtekũingĩra hau nĩ twĩtĩkĩre kana tũrege mũndũ ũrĩa ũtekũingĩra hau nĩ kũra nĩ gũthira. Okay, kai thikũ ici rĩ nginya irio andũ acio ũrauga middle class rĩ na lower middle class ĩkĩrĩ nene upper middle lower nginya irio cia hwaĩ-inĩ mũndũ aretia na digital. Uber Eats, I don't know what. Na mũndũ akarĩa supper. Koguo rĩ I mean we are a digital economy. There's ndũrĩ na option. In fact ona ng'enda nyingĩ ta Kameme TV andũ tũtĩĩte mũno
ura realize ona ukienda kuigithia muno ureuria ngutwara TV-inĩ kana ndware digital-inĩ. Okay. Na uhoro uria uri wa ma ni ati ona ng'enda cia TV na radio ona cio cithiĩte o digital. Niguo koguo nginya twegariũre niguo nĩ ndĩronaga ndereti online tondu guikara Nairobi kuo ni expensive. Mundu Nairobi to gũkũ atĩ Nairobi irima icigĩrĩra Kiambu kuria kũngĩ nĩ gũkoragwo na tension ĩyo ya gũkorwo tondu waga kuruta wĩra ndũkũrĩa. Koguo nĩ ũkoretwo na ndereti na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo nĩ mũigithagia kũndũ gũtiganĩte mwena kũndũ gũtiganĩte. Andũ aingĩ nĩ maratua matua ma gũconsider gũcoka gĩcagi na gũkũ icagi-inĩ kũndũ you know we gũtirĩ na hiki ya mũtũrĩre wĩho nĩ ũkũrĩma tũnyanya twaku rĩ ona waga wona cia mũtu-rĩ wĩna nyeni kũringana na muonere waku tondũ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wĩikarĩte guothe na wĩna properties kũndũ guothe. Ũndũ ũcio ũngĩ wona atĩa? Rĩrĩa guokire kĩndũ gĩtagwo devolution, andũ aingĩ nĩ marathondeka mbeca na matarĩ Nairobi. Okay? Ukarealize mũndũ kũndũ gwĩtagwo Kutus. Rĩrĩa Kutus yatuĩkire nĩyo headquarters ya kũrĩa wĩtagwo Kĩrĩnyaga. So andũ aingĩ no marathondekera mbeca mĩciĩ. Gĩthumo nĩ gũkũrĩte mũno, Mombatha nĩ gũkũrĩte mũno. Koguo rĩ devolution aim yayo yarĩ ku decentralize hiki ĩyo yarĩ Nairobi. In fact hiki ĩyo ũraigua atĩ nduka nĩ yendagio mirioni 8 na nĩ yeterirwo nĩ andũ magũre, nĩ ya decentralizeirwo tondũ mũndũ nĩ ekũiga wĩra o ũcio gwĩtagwo atĩa na haha Kamakis na agathondeka mbeca ũrĩa angĩrathondekeire River Road na araikara hau thutha wa Kamakis. Koguo nĩ ũhoro mwega tene ti ũrĩa andũ atĩ wathoma ũrĩa ũkarĩkio ũrĩa ũthi Nairobi. Aca mũndũ nĩ arathoma na akarĩkĩria kwa Migori kana Kĩrĩnyaga kana Olkalao na akandĩkwo kũ tondũ county government yaku nĩ ĩraheo mbeca njega. Koguo rĩ mĩandandũkĩre ya economy nĩ yokire wega nĩ ũndũ wa devolution. Kahinda kau rĩ nĩ ithuĩ tũrarĩ town ĩrĩa ĩ goro mũno gũikara Africa. Nairobi the most expensive city to live. Thaa ici twĩ namba 2 after Johannesburg, South Africa. Koguo nĩ kuga atĩrĩ no tũrathiĩ tũigananĩtie maũndũ, no tũrathiĩ tũigananĩtie maũndũ. Ona jamu cigakĩnyihanyiha. Tene kwarĩ kũru. At least there is thaa ici no kũrandandũka na nĩ tondũ wathiĩ Malindi kwĩna tũbeca tũrahutĩka. Tene mbeca ciothe cirarĩ Nairobi. Koguo mũndũ wĩna kanya angĩona handũ gĩcagi na biacara yake angĩhota kũrutĩra kũ nĩ ikare kũ. In fact ĩno nĩ free advice kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na ithuĩ nĩ tũrĩ program ya gũkũria mbeũ njĩthĩ. Ndũgecirie woka Nairobi nĩkuo kwĩ mbeca. Na arĩa me Nairobi rĩ kanyamũ kau ũthondekaga Nairobi ũkaiguo na gatiraigana nĩ investment nene mũno nja. Kũndũ kũngĩ Grisho 300 Nairobi ona tiga tũtige kuga mbeca nyingĩ. Mũndũ ũrarĩha 40,000 rent o mweri, okay, kana 50. 50 rĩ nĩ kĩea handũ hangĩ. Na handũ hau rĩ harakorwo narua tondu devolution yagĩthire hau. Niguo huo mbeũ njĩthĩ twandandũre meciria. Twandandũre meciria. He ũndũ gwetire tũkĩanjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩgiĩ mbeca kĩgiĩ wĩigithia ratha tondu andũ Agĩkũyũ tũrĩ ethibia mũno makĩria. Ndigwĩciria he rũrĩrĩ rũĩ gwetha mbeca ta ithuĩ. Hakinya nĩ gĩthomo kĩgiĩ wĩigithia rĩ twĩha thaa ici tondũ harĩa tũrĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ afford gũtua matua matarĩ straight. Hakinya nĩ mbeca tondũ ciringi ĩrĩa wĩ nayo ũrenda gũtigĩrĩra atĩ ndaigithia nama. Either it's almost 100 kana ona angĩkorwo nĩ kũ-lose rĩ nĩguo ĩtugwo na ciringi ĩno. Twĩha hakinya nĩ gĩthomo kĩgiĩ wĩigithia. Gĩthomo kĩgiĩ wĩigithia ta rũrĩrĩ twĩ mbere mũno. Ũhoro wĩgiĩ wĩigithia, ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mbeca, no twĩ thutha mũno ũhoro wĩgiĩ kũ-retain mbeca. Okay, tũkĩrĩtwo nĩ baba arĩa mararĩ ho tondũ matirahũthagĩra mbeca na mũhũthĩrĩre ũrĩa ũrĩ ho. Right? Na mabũrũri maingĩ
na ndũrĩrĩ nyingĩ na andũ individual gũtirĩ mũndũ ũkũraga. It doesn't matter how much money you're making, but nĩ cigana ũratigia. Nĩ cigana ũratigia. Okay. Mũndũ ũrathondeka 100 akahũthĩra 90,000 akĩrĩtwo nĩ wathondeka 40 ahũthĩra 20. Koguo ta andũ nĩ tũtuĩkĩte spendthrifts mũno. Turenda nĩ tũrathondeka mbeca. No nacio ciroka citiranyita moko. Citiranyita moko na ciroretwo nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ, na ndũrĩrĩ ici ingĩ mbeca nĩ cinyitaga moko. Kĩrĩa gĩtũmaga ũhĩndĩ ũtũre wathiĩ Gĩthii he mũhĩndĩ nĩ tũrĩ branch Gĩthii, tũrĩ office kũrĩa gwetagwo Gĩthii. Landlord witũ nĩ mũhĩndĩ. Okay. Atwĩraga ithe okire kũu in 1890. Mĩaka 130 mĩhĩtũku. No kanyamũ karĩa mathondekire no marakaonjorithia. No marakahũrithania. Nĩ twagire spirit yo ya kũhũrithania. Whether nĩ tũĩ China na gũtirĩ bũrũri wĩ thĩ no ũthondekaga billionaires aingĩ ta China. Okay? But China ĩkombithanagia mbeca iria o maigithĩtie. Ti mbeca maturaga. Okay. Aha. China ona moka haha Nairobi. Mũndũ factories cia China maikaraga kũu factory-inĩ. Na mathiaga kũu na to pro box. Na mũndũ ũcio athondeka milioni 100 Saturday ĩmwe. Okay? No matiũĩ kũhũthĩra, ti ahũthĩri. Right? Nĩ maiganagĩra na ndirakiuga twĩnyerekie mũno. Twĩime. No thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ citiranyita moko. Ũgakora rĩu Mũchina athondeka ciringi 1 ahũthagĩra thumuni akaigithia icio ingĩ na ndagacihutia. Icio nĩcio bũrũri wake ũhũthagĩra gũkombera mabũrũri marĩa mathĩni. In fact, he kahinda China makombeire USA mbeca. Na nĩ iria oene masavete. So their reserve is huge. Our reserve is so small. Ithu tutiĩ kwĩigĩra no nĩ tũĩ gũthondeka. Rĩu ũthomithania wa Wuigithia, ũthomithania wa entrepreneurship, aspect ya retention nĩ weraga kũ retain nĩ ndathondeka 50. Yes. Nĩ ngwenda mũno 25 citikoime. Na ti cio tuko moru. Cio tuko moru cirĩ oho. Cio tuko moru cirĩ oho. No nĩ ndĩrenda ici 25 cia rĩrĩ cia kwĩgariũra. Maũndũ maya tarũ nona thaa ici kwĩna hĩkĩ ya maũndũ maya mekuo. Nĩ kũrĩ andũ megũtonga mũno. Na arĩa megũtonga mũno nĩ arĩa mena mbeca bengi. How so? Because good. Thank you. 1911. Nĩ kwarĩ na nyamũ ĩtagwo the biggest recession. Okay. The biggest recession nĩ harĩa na tũtingĩkinyĩte hau. Andũ maraiga tũrorete hau. Recession nĩ njũru. Recession ti gĩthako. Recession nĩ ũgathiĩ bengi wĩna 100 ũkerwo ũmũthĩ no ũrutire 5. Kana 2 nĩ njũru biũ. Kerwo na mbeca icio cibengi ti ciaku by the way. Nĩthuo tũrakwĩra ũrĩa cigũthiĩ. No rĩu rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa bũrũri wagĩa thĩna andũ mendagia indo ciao nĩgetha ma survive. Andũ arĩa me assets kanyamũ kega ngari ona tiga ngari ũgakora mũndũ nĩ endia kĩndũ kĩa goro mũno, kĩndũ gĩa bata mũno. Mũndũ nĩ endia nyũmba atigĩirwo Westlands tondũ nĩ aratahwo. Mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nĩ agũra nyũmba ĩyo. Kwa mũndũ ũcio nĩ atonga. Koguo ũguo nĩguo ngũmanishaga. Andũ arĩa maigithagia kanyamũ nĩ opportunity cimakoraga. Ugakora mũndũ ena tũindo agũrire ũkarigwo wahotire atĩa kũgũra Nairobi gatagatĩ. Koguo na tukiaria ũhoro wa kaingĩ Wuigithia wĩna umithio high return investment. Kaingĩ nĩ mũndũ wĩigĩte mbeca gwa kahinda wakorwo ũkĩiga tu we ũgeterera mweke. Athũngũ moigaga cash is king. Cash is king. Gĩkũyũ tũngiuga atĩa? Mbeca nĩ mũthamaki. Baribari nĩ ũthamaki. Mbeca baribari nĩ mũthamaki. Mbeca ũngĩhota
guthie wetie na unengerwo hindi yo. In fact agikuyu aria agabere maratondeka mbeca nyingi kuma Murang'ari. Yes. Okay, ndikuhe rugano ru ati Murang'ari yo yarutire billionaires zingi kahinda kanene no nio mahinyiririkite ki uchumi gukira Kiambu niki tondu mokaga maikaraga nyumba 10 by 10. Okay, na matigete mutumia gicagi koguo uhuthiri wake ni munini muno. Yeah. No ni mari na mbeca cash na ni mahotaga kugura we woka na thina muingire urendia ng'ombe ri nigetha utware mwana cukuru ri aramigura na gutemanga na riu wena mbeca of course ukira kuma kwi mundu desperate kana mundu enda kwendia kindu ri ukugura uria ukwenda na tondu uhoro uria uri wama ni ati curve ikoragwo muthiaga thi taci twithi the next I can assure you ni kwambata riu ri mundu uyu wagura indo riria cikanji kwambata ri akambatania nacio na kugo na ngienda kwendia riu ena kuria ri agaciendia goro bengi cikamwethaga ni ugakorwo landlord waku na hindi yo aikaraga gwaku ta tenant ucio niguo thondeki wa mbeca. Kugo tukianjia kwirwo you start saving kuma o hihi ona wona wira waku mbere kana gabiacara gaku ukerwo eheria 50 eheria kinari ni undu wa hihi kahinda kau karoka ni ati wina mbeca ni ugia na mieke. Yeah. Na ningi wina mbeca ni ugia na urume. Wako mundu wina mbeca ni ugaga ni ndiroya ndege thie China ngeke undu muna utane nacio ni ugwitigira. Kana hiyo na wina kirikano kiugaga money is defense. Money is defense. Besha ni ugitiri. Nuru na tugekinya hau ri tondu turio hana tuoka twi middle class tondu tugira acio ni waingi na rwa income aria kuri iguru tigana nao acio aria ni makinyire handu hetagwo besha ciao nicio cimarutagira wira. Yes. Thaici me golf. Thaici me hwaini mareherwo report uria guthire na mbere mawira-ini acio tigana nao. Yes. Acio tigana nao na matiandikaga andu aingi dependence ratio yao ni nini. Oh really? Yes. Yeah. Mundu uraingiria rent ya milioni 5. Okay. Akite nyumba South B. Iramuingiria milioni 5 kana thi ndigu iramuingiria milioni 5. Andikite kiateka umwe kana iri. Okay. Na kama ni jiro ni kambuni ici cia ukimanage. No na ya manage kiateka ni umwe kana iri. Mundu wina biacara irahorania milioni 5 andikite andu 40. I see. Okay. Yeah. Kugo acio meko igoro mategemera. Acio makinyire mathondekire structures such that structures nicio cimarutagira wira. Na wagwe tondu mwega muno tondu tariwa andu amena manyumba kuwa gweta kuruta South B South C gutia hana goguo tene. Thaici kaigi ni turona mieke ya kuigithia hakinya ni migunda hi mundu ukiri na ka disposable income kanini ngiri ciake igana mere ma 50 igana rimwe uguo akona ta kipipiri gwikura ihu muno akona ta gwikura ihu akona marindi gwikura ihu muno but no iga ni kurahinguka na ihenya hauta gukorwo kundu ku ndiragweta kuraihu ni ku South B ya rucu ni ku South Z ya okay. Of course migunda ya kiri goro muno thome andu akiri kuthaithwo mathaithagirwo ona tiga thome kau ni kahinda ga tene kahinda gaitu ithui Kamakis fareyo etanako kurari weru uretigira turugira kurari na zebra. Okay? Nitugitige ku Kitengela. Kitengela andu manirira ni turendia Kitengela 500 200 urothi Kitengela it's an economy by its own. Kitengela gwe fegi 18. Ona ndirabatara guka na Nairobi. Supermarkets no menye gwa kurare niguo riu kwambagia kwiiga. Kuiga ni kuga atiriri Kamakis ri as an example ri shirari mikawa irafu indo tu cia kuhorania tubesha kidogo umuthi supermarket irathi igaka kinyamu a huge mall hena mall shiganona riu ni hindi ira attract besha iria serious thaici riu tondu economy yo ni irahota gu sustain koguo ri tafadhali kififiri ni kukunene
Ndajũria nĩ kũrene kumako tondũ rĩrĩ agĩkorwo kũgũra 100 ũkendia next year 200 rĩ ĩyo kĩrĩa 100% return that's 100% return. Number 2 wĩna cia kũigithia kamakis kũrendio milioni 50 thaa ici ndũrĩ koguo tafadhali mbeũ njĩthĩ gũtirĩ kũndũ kũraihu bũrũri ũyũ wa kũigithia ũndũ wĩgiĩ mĩgũnda na history nĩ tuonetie atĩ ababa aguka maigithirie na mĩgũnda na nĩkĩo gĩtũmaga agĩkũyũ makĩgĩa indo manyitanaga agĩkũyũ aingĩ mũno makeĩta ũtheri wa arari angĩ makeĩta atĩa grupu icio cia tene iria ciagũraga na shares okay boe Kameme yagũrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na makanyitana na makagũra na andũ acio mũthĩ nĩo mena kaindo karĩa karatengererwo nĩ China acio raigua na makagĩa mbeca ũkũrũ-inĩ wao kwa mũndũ ũngĩenda kũgĩa kanyamũ ũkũrũ-inĩ igithia haraihu na harĩ ũrĩ tondũ ũkũrũ-inĩ nĩ ũkagĩa indo ũraigua andũ marathi Malindi ũkaigua ai kũu nĩ kũnene kũu gũtiakĩneneha aca thiĩ Malindi kũgũra ĩka 5 thutha wa mĩaka 20 ũgakũra wĩna indo biũ no rĩu rĩ waiga nĩ kũnene nĩgetha ũgũre emali I mean hanene na kanyamũ kanenanene ũrĩa akuhĩrĩria na gũkũ ũrĩa ũrakuhĩrĩria gatagatĩ nĩguo kanyamũ karathi kanyihanyihĩte na ũrĩa karanyiha mĩenderie noguo ĩkaritũha no ĩkorwo wagũrire ĩka 10 na kũrĩa rĩ ona ũngĩkenda kwendia 5 ũtigwo na 5 nĩ ũkahota kwĩgariũra nĩguo ũrĩtwa rĩrĩa tugire kwĩgariũra na gĩthũngũ nĩ resilience yes gũkorwo gũkorwo wĩ versatile nĩguo na tondũ mũthenya wĩra nĩ tũrarĩgia ũhoro wa marika matiganĩte kana generations itiganĩte na acio manakorwo kabere nĩ moĩ bata wa tĩri ta rĩu we kwanyu nĩ ũĩ tondũ nĩ mwatigĩirwo hihi handũ hihi na brothers you know gũkĩringana kana andũ aingĩ nĩ makorire na hihi magĩũka either magayanĩire kana mendetie andũ arĩa tũhota rĩu ithuĩ millennials either ndigwĩciria nĩ tũkorete hihi mĩgũnda mũno gĩcunjĩ kĩnini hihi kana kĩnene no rĩu arĩa maroka acio matiũĩ acio matirakora mararererwo maburati maya matiũĩ he bata wa gũpass information niyo yekinya nĩ hegie ng'ũndũ atĩ handũ ha mũndũ nĩ hega tondũ gwĩciria he handũ rĩrĩ ranguhera gĩthũngũ to translate hani gakoretwo na lots of information go transfer ũgĩ ũcio na bata ũcio wa mũgũnda no harĩa tugire atĩ rũrĩrĩ rwitũ rwĩna thĩna mũnene mũno rĩrĩa rwĩna thĩna mũnene mũno wa kũigithia tũrĩ ethi Ngai nĩ atũrathimĩte na gwetha nĩ twĩtũmaga wĩkoraga mũndũ nĩ anjĩ kwendia malimali rũciũ nĩ ahingũra kanyamũ kanenanene hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ supermarket nĩ tũĩ ũguo no kĩrĩa tũtoĩ ũndũ ũmwe nĩ kũ-retain na andũ arĩa moĩ kũ-retain matirutaga njiarwa ciao ũhoro wa kũ-multiply rĩu ũgakoraga gĩkũyũ-inĩ rĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mũgũri aciaraga mwendia aciaraga mwendia nake mwendia agaciara mũgũri rĩu rĩ baba wanyu arĩ mũgũri biũ mũgĩũka mũgĩcihũra mateke ciana cianyu nacio cikĩanjia gwetha rĩu rĩ tũtũraga hau nĩ gacaikũ koru mũno no ũngĩringithania na ndũrĩrĩ iria ingĩ njethi nacio ta tũhĩndĩ ta shumari even Jews they are actually the best Jews metagwo atĩ na Gĩkũyũ Ayahudi kwĩragwo atĩrĩrĩ ũtonga wa Mũyahudi wĩikaraga njiarwa 12 okay ũtonga wa athũngũ nĩ ũtonga wa Mũngeretha British ona wa Mũamerica wĩikaraga mĩaka 15 kuma njiarwa na nginya njiarwa wakora mũthuri ũrĩa wambĩrĩirie brand ĩtagwo Hennessy okay kana Johnny Walker okay tũgĩtige mũndũ wambĩrĩirie Ford ngari ĩtagwo Ford amĩambĩrĩirie mĩaka 100 rĩa 50 yathirire mũthuri ũcio mũkũrũ kana gathuri karĩa getagwo Smirnoff
no muthi mundu uri uratongoria kuu bado etagwo Ford no wao matiganire magatiganira magakuria ona bururi uyu andu aria atongu ndigũkiuga maritwa uhindi ta Bidco as an example mambiriirio mundu uria wambiriirio na ndari kanyamu ambiriire na gatuka no mukite makuritie ni tondu utonga ndubatie ku excite andu utonga wa ku excite ni wanjia guthina okay riu mati exciteagwo tondu utonga ni kirathimo you're a conduit ni ugerere kuri we uthiete kuri andu aria wewe we vessel urahutukira kuri we uthiete kuri andu aria muberethi ugerere kuri we uthie kuri andu aria angi na andu acio angiri first ni andu aria makwigi muciaranirwo nao ni kidogo maneighbor kidogo andu murutithanagia nao wira the other church uthiaga ucio niguo utonga riu gakorwo mambiriria ri no mambiriria thibitari nene ninge makametanga kan ikagiteithia andu aingi riu ri utonga ucio ugagiteithia mabururi no utonga uyu ate mundu ni agia nigetha atwithunurire ngari yake ongerere mituriro iri inegene acio metagwo wannabes anio marabatara gugithomithia nigetha mo matari no most uthiraga na niki hakingi muno in fact jigwa ki hakingi muno ngiona tari magatheti-ini na tiro ni njuherugano uhingicanite na ruo na uku mitando-ini kuona ate hena supermarket nene andu family imwe mararuira you know na twanona ona muthuri andu maturaga igoti-ini ni macira muking'ang'anira he supermarket imwe twamithomire Strathmore eta study Strathmore eta study na riria ndaigua hinyiririkite thiaga hau ndina study iyo tondu university ni mekire uthuthuria fiu nginya uria gwacokanagirio na gukandikwo nginya uria kwambire kurumanwo ni tondu nio niguo utonga uria munene muno wanathondekwo ni family imwe no gathira na generation imwe yari generation imwe mzee ndakuite by the time utonga urambiriria no ni wakurite muno wari inspiration kuri andu aingi muno marambiriria andu mekwendia ciringi bilioni imwe o hwaini ri ni utonga munene ni utonga ungiatwaria bururi kunene but anyway so ni study he university imwe bururi uyu lecturer mwanjiraga atiriri ati andu aria manyitaga andu aria manyitaga first class matitindaga magetha wira tondu ni ciana cia itonga atwarirwo kuu agithinyiririo agithomera kuu first class arokaga university na gikari kinene ukira lecturer na riu andu acio ri ni risk nene muno kuri bururi tondu arauria atiriri nie thi nyandikwo bengi ndihwo 30,000 na icio baba ito no ane riu ri rucio ugathia atia agemo ni gukune koguo in short uthomithia na ugi wigie wonjoria no rugamiriri wigie mbeca turi o kunene muno ta Kenya ta andu airu turi o kunene muno especially and kudekera daigo especially the Christian Africans a Christian ore turi ya na shongima the Christian Africans turi areri uhoro ucio turi ya na shongima tondu wathi aria me haria I mean rora Shumari ni mojo ni ma you know na Mario Africa rora andu Eritrea na no ni baito rora Egyptians ni maigite utonga kahinda kanene muno no ithui twi haha gikiro twitagwo sub-Saharan ni ugathondeka rucio ciana ciaku ni hacio magacihura mateke I mean no uguo tigwo kwagiriire tondu kirikano kiugaga muthuri muge atigaga utonga kuri ciana na ciana cia ciana ciake kushira hau no tuko ngikwira twere kwa tugikuora tondu ndiuka ni ndereti twiharirie andu ingi meharirie ni ngetia muhothi ndaigo
tukiamba kuhorithia kamwe gakurikira aba tuhorithia karembo kamwe turikire tucoke tubere mahothe no Ngai no watha nyingi niguo Ngai no watha nyingi tondu tukire okuo as a community niguo Ngai ni atwendete muno niguo je no tugikuona niguo tukirikiririe great o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV maretwa makwa nĩ Naftali Mwangi the CEO Haiso Properties. Haiso Properties ũrĩa twĩkaga nĩ wendia wa mĩgũnda Nairobi, Naikuru, Gĩthii, Nyandarua, Kajiado, kũndũ kũingĩ na no tũraka nyũmba njega mũno Ndendero, Kiambu Road na tũrambĩrĩria project ĩ Naikuru. Tũkoragwo mũciĩ wa Nairobi kũndũ gwĩtagwo International House second floor, tukoragwo Naikuru kundu gwetagwo Tower 1 gorofa ya gatatu, tukoragwo Gĩthii kundu gwetagwo Lagson House gorofa ya mbere, na Olkalau kundu gwetagwo Highsop House gorofa ya mbere. Na ningĩ no tukore ng'enda-inĩ cia Facebook that is at Highsop Properties, Facebook ng'enda-inĩ ciothe Facebook, Instagram na Twitter niguo ni gatho muno makiria ningia mahe namba cia thimu. All right, sawa no ngenda gutwarĩria no twaririe namba citũ ni 0706 666 000 0707 666 0707 666 and thank you muno kugĩa nĩ kuhe kahinda gaka nĩ twenda andũ in fact nĩ twaria maũndũ matiganĩte tondũ maũndũ marĩa mahutia andũ akiri nĩ njigua nĩ tũrĩgia na kanya kau nĩ tũrĩgia na kanya tũrambĩrĩria kaũndũ getagwo Somesha Boy Child na Highsop tondũ mwana wa kahĩ maũndũ make magĩrĩra bũrũri nĩ wagĩra wothe. Somesha Boy Child na Highsop. Sawa mwirori wa Kameme TV ni wakigwa nitoria maundu maingi muno makiria to gwetha mbeca no nginya ukorwo na ugi wa gutigirira ati ni ciikara hariwe nigetha mieke okare wakigwa cash is king we no kuikorwo ikihanyuka ogwo goikaire no nginya twegariure nakuo na tuthondeke kanyamu ni hindi ndira kunegeria muhotani witu wa kana shekeri ciake ciringi 300 haria 570 31 account name kigo ni jaza muhotani witu etagwo Nimrod Joroge akihotania ciringi ciake 300 akore muhotani witu wa kana na wa muthia tugikinikiria tafarira itu gagucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ni ndikoro mecikihadire thina ashara ginya tha cirorete kwihanda tha inya tafarira tukumemerekagirie na muruna wakwa Maina Kihumo ithu no wikira gaturumo no ceceni ndirakihingwo Kariuki na Wangare methutha mathina mbe na gukorwo magikirekereria kodi na ithue tugagia thiathi rucini cihanda thinacara no mbere yo gia na muthenya mwega urore magukumia ogwo gutarie jitume go out there ikaka undu cia kurire wacu mugunda